thayo mucera karuku wa kiiru muihwa wa njirwa mbare ya giceru oringi ndacoka ringi mahinda ma ndona njoe kanya gaka njaririe uhoro wigie ituika rira njirigite kuga muthenya ungi ati ni ri tuguna ithu twita ruriri gikuyu ni kwari na kindu rira mukuigua ngiuga ati ndi wa rika ria maina ni kwari na rika ria kahiu marika ma kahiu rika ta karanja rika ta bugwa macio ni marika ma kahiu ni gukiri marika ma ukuri wa thi wahanaga ni ta thirikari uracia cenjanagia kuma manduti tene sira ni gwokire rika riho ririgweta muno riri ritagwo rika ria iregi magicoka nao makinengere maina nake around kindu 1890 hau no anengereire Mwangi oya wathiaga wathani ucio wa kire wathia kiruta miaka 35 kana ngina 40 mataraga na muti wiho witagwo ruthu rira turithie kundu gitakaini turigiria tuone muti ucio witagwo ruthu umaga kiro kiaguo na miaka okiro na miaka 5 niguo mataraga naguo makinya haria riu iregi maina makinengera na 1890 ituika riu ringi riari rikike around 1930 no nake muthungu ni agikoretwo akinyia maguru bururi-ini uyu na ni ageririe uria wothe ekuhota nigetha gutikagie na ituika riu nigetha gutikakorwo kuhana ta kwina thirikari igiri gikuyu muririkane ati hindi ya ituika ati rika rira riari wathani-ini na riri ta riu tuge thaa ici ni Mwangi wikuo Mwangi arabatara ithue maina tumone hake na ngoima mburi cio twamanengera o mundu akaruta mburi ĩyo yetagwo ya hako ya ituika na ya ndongo na ĩngĩ yetagwo ya irua mburi ĩyo ya irua ni ya gutwitikia ni ithu turiruithagia ni ithuĩ riu tugukorwo turianaga tho hari mundu wina ugocio wa kuruithia nona Mwangi no etikirio angikorwo riu tuyo tungioya wathani Mwangi no etikirio no nake no nginya agikugie na ambatire na kwambatira hende gwatu ni anengeraga rika rira ri iguru rika rira rina wathani nigetha etikirio nigetha oye irua wakorita mwaka ucio ringi kurakiruithio riu ri thaa ici ni Mwangi urathana Mwangi athanite kuma hindi iria ya 1890 ngina mahinda maya ni tuguthaitha mwene nyaga muno atuhe ugi tuhote ituika ringi rihote gwikika urikane ituika rira kwina uria mathiaga rui magetha nyamu iho itagwo ndamathia na giki ni kirira kihithanie muno na kiari kihithanie muno mathie riho methaga ndamathia na ngerewani cigakorwo cigitwo kuria hakuhi na rui ruu kairitu gathaka gakanyitwo gakahakwo maguta undu ndamathia yaumira rui-ini ruria yathi gukanyita ndikuhota gukanyita niho yarutagwo ikarutwo ngore icio nicio ateithagia kuhota gwikithia ituika riri Wakirinyaga ni atuteithie tuhote gukia na ituika gitumi ni tondu haha hari ituika rigicenjania niho mawatho macenjagia thaa ici munyitage ati riu maundu ni macenjirie na mawatho maria Mwangi mekirire no maratwatha thaa ici ri migirwe ria twinayo ri andu angi ni maremwo ni gwitithia migumu kana kuremwo ni kuhota kwaga guthaha ni tondu wa riri thaa ici ni tukiyukire ta riu no wari mugiro ndungiikarire gite kiria gioikarirwo ni muiritu wina kahinda gahe ka mweri thaa ici ni ukuingira matatu iyo hau he uikarire muiritu ucio ri akiuma na mahinda macio na ndurikiaga guthie ati ndurukirira ngari yaku ati nduguthii wira Mwangi hindi no oka atunengere nikio ndagwo tuteithie kugera ituika ri niho tugucenjeria mawatho mangi nigetha riu tutwarane na uria kwara tondu as far as watho ucio wa Mwangi wiho tondu manyitithanagia watho na Ngai na maithe maria mari thi as far as ati nio mari wathani-ini thaa ici watho ucio no urahuthika Ngai ni agituteithie ituika riu hote gwika ndiramenya kwina athuri njoi